kunyita ugeni guku metha-ini ya Muthingi TV mohoro wa inenge kumenyithia maria makihanĩkĩte na magakĩyumĩria ituri ngũrani guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũthĩ akĩrĩ nĩ tarĩki 14 akĩrĩ nĩ mũthĩ ũrĩa mathogora ma maguta magĩkorwo makĩgwa na njĩra itiganĩte, no nĩ riboti ya imwe iria twĩkũharĩrĩria ngagĩkũririkania mohoro maya maragĩgũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV. Niĩ ngĩkwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi, na tũrakĩanjĩrĩria na riboti ĩyo ĩgiĩ kũgwa kwa mathogora ma maguta, na nĩ atĩ rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo EPRA nĩ rũkĩrĩkĩtie kwanĩrĩra thogora mwerũ wa maguta, na kũrĩa betũrũ ĩkĩrĩkĩtie kũgwa na mũigana wa ciringi ithano na thendi 31, gũkũ dithũrũ ĩkĩgwa na ciringi 10, namo maguta ma tawa makĩoneka kũgwa na gĩkĩro kĩnene, kuona magwĩte na ciringi 18 na thendi 68 harĩ o lita, kũringana na rũhonge rũrũ rwa EPRA. Mathogora meru ma betũrũ rĩu magĩkorwo makĩrũgamĩra ciringi arĩa 93 na thendi 84, gũkũ nakuo dithũrũ ĩkiuma ciringi 100 rĩa 40 na thendi 38, namo maguta ma tawa makiuma ciringi 100 rĩa 70 na thendi 6. Gũkũ Akenya makĩonania mwĩhoko wao atĩ maũndũ no magũthiĩ na mbere na kwagĩra, gũkũ Ruto kana mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩranĩra kũgũithia bei kana mathogora maya na ciringi 10. Gũkorwo ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri ya kana ya woni waku wa ũtonga wa bũrũri gũkorwo ũkĩagagĩra kumana na mathogora ma maguta. YouTube nĩ Muthingi TV kĩaranĩria tũgĩtigane na icio gũtena nĩ atĩ gũkũ mũgomo wa marigitari ũingĩrĩte thikũ ya 33 ũmũthĩ. Inspector General wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Japhet Koome nĩ akĩrutĩte mũkana kũrĩ marigitari othe bũrũri arĩa marĩ hatĩka-inĩ na arĩa marabatara gũtungatĩrwo kana ũtungata wa ũrigiti, na kũrĩa rĩu akĩũrĩtie makamanda a borithi gũkorwo makĩng'ethanĩra na marigitari aya rĩrĩa maragĩtabania mĩgomo yao. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno ta ũrĩa tũkĩharĩrĩria mwandĩki Tuti Wairimu wa Kimani. Mugomo wa madagĩtarĩ bũrũri-inĩ nĩwonekanĩte gwakĩrĩria makĩria ũmũthĩ ũkĩingĩra thikũ ya 33, na kũrĩa ũgucĩrĩirie wa kuma honge itiganĩte cia bũrũri, na kũrĩa Inspector General wa borithi Japhet Koome arĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri ya mũkana kũrĩ madagĩtarĩ aya arĩa marĩ mũgomo-inĩ gũkũ kĩonekana kwarahũka. Ndũmĩrĩri ĩno ya mũkana ĩrĩa Koome arekereirie kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, Inspector General augĩte atĩ mũgomo ũyũ wa madagĩtarĩ nĩ ũrahotomia ihoto cia Akenya, makĩria arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ metereire ũrigiti, ona thengia wa madagĩtarĩ aya gũkorwo marĩ na ihoto cia kũrũrũngana. Koome oroho nĩ atarĩirie ũrĩa mũgomo ũyũ wa madagĩtarĩ ũrahotomia wa gĩbũrũri harĩ kũng'ethanĩra na madagĩtarĩ aya na kũria madagĩtarĩ gwĩthemana na mũgomo ũyũ, kuona atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩra kuona mĩhang'o ya thibitarĩ ĩgĩtharara. Otera Muthingi TV, Gato wa Erimu wa Kimani. Nĩ ngatho Wairimu wa Kimani nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Tũgĩtigane na icio bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mũnini wake nĩ makorirwo makĩnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK St Peter's Cathedral gũkũ arĩ kaunti ya Nyĩrĩ, na kũrĩa magĩthiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe thirikari yao, kũrĩa makĩranĩire mamwe wa maũndũ matiganĩte kũrĩ Akenya arĩ nĩ hamwe na mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK St Peter Cathedral kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri William Ruto marĩ na mũnini wake Rigathĩ Gachagua nĩ mekenyirie kanitha-inĩ ũcio nĩguo kũnyitanĩra na athikabu hamwe na etĩkia igongona-inĩ rĩu. Sote tunachaguliwa kwa mapenzi
Zaidi, the largest ever number of teachers hired. We have hired 56,000 teachers because we must educate all our children. Ona gukiri uguo Ruto ni augite ni magathikite mitaratara iria iguteithiriria kuhe mbeũ njithi mawira ari imwe yamo ni mubango-ini wa waki wa nyumba cia raithi wa njohi cia ibango na dawa cia kulevya kuri mbeũ njithi. Tumeweka mpango kamili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata ajira. Program ya housing, program ya digital jobs, labor, program ya special economic zones and county aggregation, industrial parks ni ya kupanga ajira wetu. Ruto ni ongereire na kumerira ni marehete mubango mweru uria uguteithiriria hari kugacirithia ugima mwega wa mwiri kuonania Akenya ni makoretwo magitumira mbeca nyingi riria maramukira urigitani. Tumeweka mpango wa universal health coverage ndio watu wasiuze tena mali yao kulipia gharama ya hospitali. Tuwe na mpango kamili ambayo itahakikisha kila Mkenya kuanzia pale mashinani. Tumeanza na hawa governors wetu. Sasa tuko na community health promoters 1,100 Kenya ambao wataanza na matibabu yetu pale mashinani. Kila kijiji kuwe na muuguzi. Hadi ningetwa King'ori wa Gatundu. Na atongoria ngũrani thirikari-inĩ nĩ makĩonanitie marũrũ mao arunao na makĩria rũhonge rwa ũrĩmi kana rwa ũrĩmi kumana na bataraitha ya maigĩrĩra na ĩrĩa gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ya Nyeri kũrĩa makumagarĩtie spika wa bunge ya gĩbũrũri igongona-inĩ rĩa ũhotithia wa mbeca kanitha-inĩ wa Solid Rock mwena wa Kinangofu gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua nĩ magĩthingatĩte mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtigĩrĩra atĩ nĩ akĩamũrithia arĩa othe makuruhanĩtio na ngungo ĩno ya bataraitha ya maigĩrĩra. Kweli huwezi leta kokoto, mchanga, kinyezi cha punda na mkojo wa mbuzi kuuzia watu wa Kenya. Haiwezekani. Ni amwe a atongoria bũrũri-inĩ arĩa monanĩtie mathuguta mao kumana na gĩthiũrũrĩ gĩa bataraitha ya maigĩrĩra na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩenderio na atongoria aya arĩa makũmumagarĩtie spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula igongona-inĩ rĩa ũhotithia wa mbeca cia waki wa kanitha wa Solid Rock Kinangofu kaunti ya Nyandarua magĩtongorio nĩ seneta wa bunge moritie President William Ruto kũhamũrithia arĩa makuruhanĩtio na ungumania ũyũ. Mheshimiwa Naibu wa Rais, na kule bunge tunakofanya kazi, kama kuna yeyote amehusika kuleta mbolea gushi, naomba Mheshimiwa Rais anawe mikono kama Pilato, awaachilia watu waende nyumbani. Oho ni maugĩte atĩ ũheani wa bataraitha ĩno kũrĩ arĩmi nĩ ikinya rĩa kũhotomia ũrĩmi bũrũri-inĩ na ũguo kũiga hatĩka-inĩ magetha ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra ng'aragu bũrũri-inĩ makĩiguithanĩria na kayũ kamwe gũtigithio wĩra kwa arĩa makũnyitĩkana na ngungo ici. Mtu mwenye anatakana ashikwe na asikuwe na huruma ni ule alileta mbolea mbaya, because that guy wants to kill the entire country. So huyo tunapea Rais Ruto idhini that guy afutwe. Si mnajua Paulo alisema kuna Wagalatia, akawauliza nyinyi Wagalatia nani amewaroga? Kwa hivyo kuna wengine wanaleta serikali yetu chini, si ndio? Wale ambao wanataka kuiba mbolea. Yesu alisema jicho moja ikiwa baya unang'oa, si ndio? Ama nyinyi mnasemaje? Mwena-inĩ wake seneta wa kaunti ĩno John Methu nĩ augĩte atĩ marĩta kaunti nĩ magũkinyĩria ũheani wa bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi na njĩra ya ũhũthũ. Ya fertilizer yetu kutoka Nairobi ikuja mpaka Olkalau. Watu watoke hapa Weru waende mpaka Olkalau. Wakienda siku moja wanakosa fertilizer. Wakienda siku ya pili wanakosa fertilizer. Wakienda siku ya tatu wanakosa fertilizer. Hata wakienda siku ya tano wanakosa fertilizer. Na wakipewa wanapewa ingine ni mbaya. Na ciĩgiĩ mũgomo wa marigitari mũbunge wa kaunti ĩno Faith Wagetaũ nĩ orĩtie marigitari gwĩtĩkĩra gũteanĩria mũgomo na gũcokereria wĩra kuona arwaru mathiĩte na mbere kũhatĩrĩrĩka mathibitarĩ-inĩ. Naomba mimi kama mama county, especially doctors wale wa hii eneo yote ya Kenya, please go to work. Tutigane na icio cia
Bataraitha tukirongoreria ciĩgiĩ mutino wa bara na nĩ atĩ andũ erĩ nĩ makĩrĩkĩtie gũkua mutino-inĩ mũru wa barabara ũrĩa ũkĩhanĩkĩte kana ũrĩa ũgĩkuruhanĩtie ngari ya ũkui wa mũingĩ ya kambuni ya Webuye Shuttle kũrĩa igũthanĩte kĩongo gwa kĩongo na rori mũthemba wa turera mwena wa Matisi barabara-inĩ ya Webuye gũthiĩ Malaba. Arĩa makuĩte nĩ ndereba wa ngari ĩno hamwe na mwana wa mĩeri 6 gũkũ angĩ magĩtigwo makĩhonia nguraro kana nguraro njũru mĩĩrĩ yao. Leo niliamka kwenda matanga huko Mokweya. Kurudi kufika Matisi tulikuwa nimefuata trailer. Kwa bahati mbaya Nissan naye alikuwa ya Webuye Shuttle. Kufika kwa daraja sikagongana. Trailer na Nissan ilikuwa inatoka Webuye inaenda Bungoma. Trailer inatoka Bungoma inakuja Webuye. Kufika kwa daraja kwa na head on collision. Na tukapoteza, kwa sasa tumepoteza kama watu wawili. Inasemekana kwamba dereva na mtoto mdogo. Tumesikitika kupata msiba wa dereva wetu anafanya na kampuni ya Webuye Shuttle hapo Matisi na ameaga. Yeye anafanya na Webuye Shuttle Sacco kama dereva na pia ni member wetu wa Dina Stage. So tumekuja kuhakikisha hiyo tu. Tumekuwa na ajali imefanyika leo. Watu wamepata ajali wamepeleka district yani Webuye County Referral Hospital lakini hakuna madaktari. So tunaomba serikali itusaidie, county government Lusaka amuke alivyo madaktari warudi kazi. Aya, ripoti hiyo ĩgiĩ mutino wa bara mwena wa Matisi nĩ ĩrakihe mweke twĩko tũgĩikĩria oro hanini gĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani na makĩria gũkĩnjokeria kĩũria kĩrĩa ndagĩkorwo ngĩkũria hihi we mũrũgamo waku na woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa kana rĩa rũhonge rwa ũramati wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ EPRA gũkorwo rũkĩanĩra mathogora meta gũkĩrĩ na mwĩhoko bũrũri-inĩ. Haranĩria nani kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ @Muthingi TV. Njĩtĩkĩria njikĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ ndĩracokereria. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra muhurire thimũ kũgerera +7 7 572 358 kana utwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya.
Nitwagicokereria ngai kunyita ugeni oro ringi twiko tugithie na mbere tuhiuke nginyagia kaunti-ini ya Murang'a na ni ati ino ya Murang'a mutaratara wa gutigirira kana wa Inua Mkulima niguo kugacirithia urimi kaunti-ini ino ya Murang'a ni kumana na ikinya ria kuhe arimi kandi mwena uyu na iria marikoragwo makihuthira hari kugura irio cia mahiu orundumwe na indo ingi iria iragibatarania urimi-ini wao. Akiaria ri gicigo bunge gia Kaharu kaunti ya Murang'a, gavana wa kaunti ino Ndagitari Irungu Kang'ata ni ikitie rite na kuri arimi gukorwo makiyumba na ikundi na guciandikithia itemi-ini ria gutigirira ati ni makiguneka na mubango uyu wa Inua Mkulima. Niguo kugacirithia urimi bururi-ini, thirikari ya kaunti ya Murang'a ni ruorite mutaratara wa Inua Mkulima kuri arimi mahetwo kandi iria maritumagira hari kugura irio cia mahiu hamwe na kugura indo iria marabatarania. Now today issued a card called Inua Mkulima card. Akiaria gicigo bunge gia Kahuro kaunti ya Murang'a, gavana Irungu Kang'ata airia gukorwo magithondeka society kuri arimi magukorwo makigunika na uteithio wa mbeca kuma thirikari ya kaunti. To join cooperatives because we are only considering farmers who are in formal cooperatives. That's the only way we can be able to have stronger voice and negotiate better prices with the buyers of milk. Oho gavana ni ugite ati kandi ya Inua Mkulima murimi no akorwo akiriha nayo marihi ma thukuru, marihi ma thibitari hamwe na kugura irio cia kuruga. Gavana Kang'ata augite ati ari muhari wa mbere hari kugacirithia urimi kaunti-ini ino. A farmer can be able to pay school fees, hospital fees, redeem agricultural inputs, and also buy foodstuff. That way, we are able to push Murang'a people ahead. Arimi aria magunikite na mutaratara uyu ni maukenereirie guko magicokeria ngatho gavana Kang'ata. Arimi aya ni maugite ati kandi ino ya Inua ni kuguciririe andu undu uria ukunyihanyihia namba ya arefi matura-ini. Tumefurahi sana wana Kiharu wana Murang'a juu ya gavana wetu ametusaidia, ametupea hii kadi. Sasa hii kadi inatusaidia, tunanunua chakula ya ng'ombe, tunanunua chakula ya kukura, na kufika mwezi wa 11 itatusaidia kwenda hospitali na itatusaidia sana hata na kulipa skuru. Ya Kang'ata juu ametuletea kadi. Hii kadi itatusaidia na kununua unga na sukari, na inatusaidia na hospitality na school fees tena. Tunafurahi juu Kang'ata. Ifotera Muthingi TV, Getoa Boy wa Mugo. Tume kaunti ya Murang'a tuhiuke nginyagia kaunti-ini ya Nyandarua na ni ati thutha wa gavana wa kaunti ino ya Nyandarua Ndagitari Kiarie Badilisha kuga ati thirikari yake ni kweheria marua kana ni kweheria magoti ma marua ma mwaki kuri ahuri biashara anini ni ndeto yonekete gutungia uregani na njira nene mwena uyu na makiria tauni-ini ya Injinia kuria maugite ati kana kuria maugite ati ciringi 1,500 na iria makoragwo makiriha cia mwaki ona cieheretio marihi ma marua ma biashara mari iguru guku makiro makeni gutemira igoti-ini niguo gukorwo magetha kihonia kia ngucanio ici cia nyongerera cia magoti kuri onjoria. Gukoretwo na uregani munene icigo ciothe ithano cia ubunge Nyandarua, onjoria makiro makeni na kuga matikuriha marihi ma marua ma biashara amu ni makireirwo marihi meru na matiakuruhanirio hindi ya kugathika magoti macio meru. Ithuĩ tũgataga marũa maendeleo magekĩka. Rĩu rĩ tũtingĩtuĩka tũrĩongagĩrĩrwo o hĩndĩ ni undu wa andu kuringana na uria marenda. No ica ikuhe gavana Kiarie Badilisha ni eriga kuga magoti ma mwaka 1,500 emagukorwo makiehererio aria mari na biashara nini, undu uria onjoria maugite matiganirire naguo kuona marua ma biashara ma mwaka uyu mari na goro. Onjoria kuma tauni-ini ya Injinia Kinangofu maritie na mugambo umwe na kuga mekurugamira igoti-ini gukinyia mateta mao kuona ona thutha wao gukorwo
wabici-inĩ ya gavana Kĩarie Badilisha kwa ihinda rĩa ciumia 2 thirũ matigana kuona umithio o wothe kuona gavana Kĩarie Badilisha ndamaheire mweke wa kũmathikĩrĩria. Mambe matwĩre ciumĩte tuma hau twerwo tweterere rĩ agĩikara thĩ agĩthondeka andũ ake andoro me committee ĩrĩa gũka kũingĩria mvua ya masika imefika nĩ makure. Thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha ĩkoretwo ĩkĩorotwo kumana na kwaga gũkinyanĩria motungata matiganĩte ma bata kũrĩ onjoria marĩa nĩ hamwe na kũngania kĩara kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ ĩyo ũndũ ũmwe na kwaga gũtheria mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Tũrĩ na kĩara haha thĩinĩ wa aruti a wĩra a kanjũ arĩa marutagĩra injinia nĩ andũ 5 nĩma wabici ĩrĩa ya kanjũ rĩ ĩna andũ ta 8 nĩ ũhoro wa ma injinia ũguo igana rĩ wabici rĩ nĩkĩ kĩnene tũtikĩongererwo aruti a wĩra injinia. Ona gũkĩrĩ ũguo onjoria aya morĩtie gavana Kĩarie Badilisha gwĩtĩkĩra kũgĩa gĩikaro kĩa hamwe nao nĩguo methe kĩhonia gĩa gũtũũra na akorwo agĩthema gũkungĩrio wara nĩ andũ maramathĩra nda ciao arĩa makoretwo makĩmũhenia nĩo atongoria a onjoria. Nĩ maramenya atĩrĩrĩ matiokire kũrĩ ithuĩ nĩ moka kũrĩ ithuĩ tũiguithanie tũgĩe na dialogue kwaga ũguo rĩ you can fool some people sometime but you cannot fool all the people all the time. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV Getwo Kĩng'ori wa Gatundu. Tũhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩ atĩ yarĩ ta njĩra kana njĩra ya gũthara mbeũ njĩthĩ na kũmarigĩrĩria kwĩingĩrania na ikundi cia wĩkinaĩ hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Minista wa maĩ na ũtheru nĩwe Zack Njeru agĩkoretwo agĩtabania kana agĩthakithia mĩthako ngũrani arĩ hamwe na mũbira wa magũrũ itemi-inĩ rĩa gũkorwo akĩmahonokia na makĩria harĩa makiumĩte kana ica irĩ cia ikĩro cia thĩ. Minister Zack Njeru agwetete mĩthako ta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kumana na kũgũmĩrwo nĩ meciria moru ma kũingĩra ikundi ngũrani cia wĩkinaĩ ona kana mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Njĩra ĩno ya mĩthako nĩ ĩmwe ya kũrehe ciana citũ hamwe na tũgĩkorwo tũgĩka ũguo nĩtũkuona atĩ matigũkorwo magĩciria ũhoro wa maũndũ moru ta ma kũnyua njohi, magũtũmĩra ndawa kana gũthiĩ njĩra cia gũkorwo nĩ mĩkora. Koguo kĩndũ kĩmwe tũrageria gwĩka haha nĩ kũmĩka wa young men busy atĩ matikũhota gwĩciria ũhoro wa maũndũ marĩa matangĩkorwo makĩmateithĩrĩria. Mĩthako ĩno nĩ ĩrugũrĩtwo nĩ maribari arĩa marathakithia ngucanio ici. Thomas Otieno akiuga nĩ mateithĩtie harĩ kũrũnga mĩtugo ya imwana ici. Gũkũ Douglas Amba kĩrabu kĩa Bondeni agĩtarĩria ũrĩa mahotete kũranwo na ciĩko cia waganu ta wĩkinaĩ. Kuja kuona game imeka watu wamekuwa busy tukikiwa every weekend ama every weeks venye shule zimefungwa. Tutasaidia vijana wetu pia wadogo, tutasaidia sana kwa crimes, tutatoa kwa mambo mingi like kutumia drugs, dawa za kulevya, bangi, everything inafanya kila busy. Inatuhusisha juma vijana, unajua hizo ma crime nini na tuepusha na ma crime. Minister Njeru augĩte atĩ mĩthako ĩno ĩgĩthiaga na mbere kũrĩ na iheo iria marona na magateithĩrĩria imwana iria cirĩ na iheo ici cia mwanya kũingĩra irabu-inĩ ingĩ cia gĩkĩro gĩa gĩbũrũri. Nĩ teno nĩ tũhotaga kuona talent icio na tũhote kũmateithia onogo nĩ kũjoin other bigger clubs na noguo nĩ maũkorwo nginya makĩhota kwĩonera mawĩra. Ngĩribotera Mũthingi TV Getwo Wambui wa Mũgo. Na nĩ ikinya arĩa gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ma ũhũthĩri-inĩ wa ndũgũgio. Tũtigane na icio tũhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Pokot na nĩ atĩ makĩria ma atumia na athuri 100 kuma itũũra-inĩ rĩa Naraman kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro nĩ makĩgunĩkĩte na mĩatũ ya njũkĩ kuma kũrĩ gĩkundi kĩa kana gĩkundi kĩa Gabriel kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ ũĩkaine ta Emilio Kubasu. Atĩ muoroto wa gĩkundi gĩkĩ nĩ kũhe atumia mawĩra nĩguo kũmateithĩrĩria ũndũ ũmwe na kũhota na kwĩyeherania na wendia na ũhũthĩri wa njohi thumu. Oho kũringana na mũnini wa county commissioner wa gĩcigo mbunge kĩa Kipkomo John Kichwen
augite ati mubango uyu wa kuheana miatu kuri aikari mwena uyu ni uguteithiriria gucenjia ona miturire kuona ati aingi aikari mwena uyu makihokaga o urithia wa mahiu. Makiria ma atumia na athuri 100 kuma itura-inĩ rĩa Nararam kaunti ya Pokot ya ithũĩro nĩ magunĩkĩte na mĩato ya njũkĩ kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Kyle Gabriel. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Kyle Gabriel, Emily Okubasu nĩaugĩte muoroto wa gĩkundi gĩkĩ nĩ kũhe atumia ũhĩgĩrĩru mũiganu wa kwambĩrĩria mawĩra mao nĩguo kũhota kwĩhera na wendia wa njohi thumu. Kazi yetu aswa ni kupromote sustainable development goal, goal 5 ambaye ni mambo ya gender equality. Tuna promote gender equality through empowering women and girls with the knowledge and skills ambao wanahitaji kufanya maisha yao ikue better ama kufanya community ikue better. Unaona kuna mambo ya pombe ambayo wameingilia sana ili waweze kuuza ile pombe waweze angalau wapate pesa. Na hizo pombe imeharibu hapa maisha sana sana ya vijana wetu, wazee, hata wasichana wengine ambao wamepotea katika pombe. Kũringana na munini wa County Commissioner wa Kisigo Bunge kĩa Kipkomo, John Kichwen, nĩaugĩte mũbango ũyũ wa kũheana mĩato ya njũkĩ nĩ ũgũteithĩrĩria gũcenjia mĩtũrĩre ya aikari a itũra rĩrĩ o hamwe na kũhũrana na wendia wa njohi thumu. Moja ya mkakati ya kuona ya kwamba tumepikana na maneno ya pombe ambao tumeanzisha na directive ya serikali ni kwamba wakazi wa hapa baada ya kuona ya kwamba pombe haina faida yeyote wakaamua waungane kama vikuni wakatengeneza CBO. Baada ya CBO wakaomba mashirika yasiyo serikali msaada, ndio hii maendeleo ya nyuki misinga ndio imeletwa na italeta maendeleo na mabadiliko kubwa sana katika area hii. Betty Ndiwa uria ni umwe wa aria magunikite na tafarira ino niugite ni makoretwo makigerera mahinda maritu no tafarira ino ni kugarura miturire yao na hanene. Kama tohara imetusaidia hata kwa upande wa tohara. Tumewacha hiyo mambo ya tohara kwa sababu tumeona wakati tumefaidika na hii asali tukaamua kupeleka watoto shule. Hata hizi mimba ya karibu imepungua. Kirifotira Muthigi TV, njitagwo Joshua Njuguna. Tuyoke nginyagia kaunti-inĩ ya Gĩthumo na nĩ atĩ maabitha a borithi kuma kaunti ya Gĩthumo nĩ magĩikitie ngono ĩkũirwo atatũ ũmũthĩ arĩa mekũĩrwo kũiya dramu 14 cia gũthondeka thitima iria nĩ itarĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 7 o hamwe na waya ingĩ cia thitima. Ekwĩrwo aya atandatũ merĩgĩirwo gũgagĩkorwo magĩkinyio igoti-inĩ mũthĩ wa rũciũ gũkorwo magĩtĩka thitango. Firigiceni ĩrĩa ĩracabanirio mũthĩ wa Juma na Jumamothi nĩ maabitha a Kondele kaunti-inĩ ya Kisumu nĩ hotete gũikia ngono ekwĩrwo atandatũ arĩa marekwĩrwo kũiya dramu 14 cia gũthondekera thitima iria nĩ mũigana wa mirioni 7 o hamwe na waya cia thitima. Kũringana na afitha munene wa KPLC honge-inĩ ya Western Kenya, Bernard Ambaka nĩaugĩte indo ici ciyĩtwo kuma kĩwanja-inĩ kĩao kĩrĩa kĩ car wash. Bernard nĩaugĩte indo ici ciyĩtwo ona thengia wa gũkorwo igĩtirĩtwo nĩ kambuni ya AEE Power Spain. Emanating from materials which we found out that they were being stolen or supplied from the yard of AEE Power Spain here in Kawush, Kisumu. We made an attempt, and on 30th we found out, and there's an OB at Kondele police station about theft of more than 30 drums. One drum is 5 meters and each meter is 85 shillings. What we are saying here is a rough mathematics would give you 500,000
per each drum. By then, AEE Power Spain had more than 311 rolls of aluminium aluminium conductors in his yard. But in the night of yesterday, we now had a new case, where more drums were being stolen. Police swung into action and arrested 6 suspects who are now in custody for investigations, so that we thefts or materials of aluminium conductors were being taken to. Mena newite ekwirwo aya 6 ni mahigiritwo ceceni ya borithi ya meregeirwo gukinyithio igoti-ini rucio niguo gucokia thitango. So we are here so that we can clearly show that the information we received from members of the public in this area where they had now transferred the materials to is not even the original yard which was declared where the materials should be. This is a residential area, and members of the public provided the information. To date, from January up to now, more than 108 drums have been stolen. Ngiribotera Muthingi TV, njitagwo Joshua Njuguna. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera 07 University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Uri murimi munini
na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia ai tokogana indo equally. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitanira nani Wairimu wa Kimani guku kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa nengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makimenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui niĩ ndioka tunohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Twagicokeria tuhiuke nginyagia kuria iharo-ini na tukiri kaunti-ini ya Nyandarua, na ni ati makiria ma timu 200 cia anake na airitu niciandikithitie gukanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia kana mbĩtĩka-inĩ cia gikombe gia Kiarie Badilisha Super Cup mũbira-inĩ wa magũrũ na volleyball. Mbĩtĩka ici ciharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa mathako thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na makĩria arĩa magĩtiganĩte na ũhũthĩri wa njohi cia kũrebia. Na nĩ ũndũ wa anake aingĩ aritũ matarĩ na mawĩra kana ona anake aitũ arĩa me thukuru na mena iheo, mũgathe gavana Dr. Kiarie Badilisha ũrĩa gavana wa Nyandarua nĩ ambĩrĩirie mũthako wĩtagwo the Governors Tournament ũrĩa ũratageti anake othe na airĩtu othe anini kuma miaka mundu wothe nginya wi thukuru ngo ndu na original ID no uke na gibande gia thukuru mundu ti muhingiririe. Na kiria ndirenda kwira timu ciakwa iria ciothe ci within the municipality ni ciiyumirie nigetha ciuke ciruhanire mbeca ici irahuranirwo. Ni kwina kindu kiega andu maraheo. Timu ya mbere ria kahota irareo 500,000, ya keri 300,000, na ya gatatu yakaheo 100,000 na iritu otaguo. Na kwina mithako mingi ta volleyball ni gakorwo kuo. Koguo ni ndiroria ana
aitå me thukuru aya me gå kå mä ciä nä tå ramenya thikå ici ciretwo talent hera atä talents nä iratuä ka cia kå he må ndå mbeca nginya gå kä ra nginya mawĩra ma obici na ngera anake aitå o toguo twĩthemete na ndawa cia kũrebia na tũgethema na njohi cia ibango na njohi iria ingĩ ciothe reke twĩtĩkĩre kwĩyumĩria kwa wĩingĩ na nĩ ngakena mũno ingĩkaigua timu iria ciahotana ciothe ciumĩte thĩinĩ wa mũthubarĩ wa injinia reke twĩyumĩrie nĩgetha tuonie gavana witũ ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha atĩ nĩ arutĩte wĩra mwega wa kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Mimi kama mchezaji mmoja wa hii timu ya Cabanas, sisi huwa tunatokea zoezi kila siku na isipokuwa tu siku moja huwa tunapumzika baada ya mazoezi na tukiwa pale na game. Sasa yetu tuko na wachezaji wengi, wengine mnawaona huku nyuma ambao wana train kidogo, tukianticipate kwa sababu hii kwa kujitayarisha kwa hii Governors Cup ambayo tunanuiwa tutachomoka na ushindi. Tunatamani tutapata matokeo mazuri na tutaweza kushinda, kwa maana vijana wangu wamejitayarisha kabisa. Sasa tunacheza local league ambayo ni ya sub county, na wakati mwingi kama sasa wakati ambao iko katika break huwa tunaweza kuinvite teams zinakuja katika uwanja wetu na tunaweza kupiga friendlies.